Haha twina mundu ugwitwo Muthiora wa Kariara na twina Muthiora wa Mwathini o turaraniria na urucini ruru na turenda kwaririria maundu meri. Undu wa mbere turenda kwaririria uhoro wigi ugima wa mwiri ni tondu ni tuona report ya mundu ugwitwo Auditor General Edward Ouko. Edward Ouko akorwo amurikite imwe ya andu aria amurikite andu aria makoretwo mena ungumania muingi muno ni mundu ugwitwo Kemsa kana ruhonge ruru rwa thirikari rukoragwo rukiendia dawa na rukoragwo rukinengera na dawa kwi mathibitari. Ucio ni undu wa mbere tukorwo tukiaria uhoro wigi ugima wa mwiri no uria thirikari ingihota gukinyaniria kioneki kia mutongoria wa bururi kia Universal Health kana gukorwo ati andu othe mena insurance ya ugima wa mwiri thiini wa bururi. Ucio ni undu wa mbere. Mutu wake rero tugukorwo tukiaririria ni uhoro wigie mbeu njithi na gukorwo andu ati matire na mawira na ni kurahuranwo na njohi nyingi muno na to kaunti yake Kiambu peke yake kwina kaunti nyingi muno ciranjiririe undu ucio wa kuhurana na njohi nigetha tugerie guthaitira mioyo ya mbeu njithi no riu ri no twetheire andu ethi mawira kana tukorwo tugicreate opportunities kwi andu ethi nigetha makorwo makieheria kuma kwi mitugo ya githemba kiu tugwika atia nigetha tukorwo tugikinya makinya macio nimo maundu maria meri tugukorwo tukiaririria rucini ruru na twanjiririe no horo wigie ugima wa mwiri. Kaunti ya Makueni ire riu ni ikuranite kumana na uheani wa motungata ma ugima wa mwiri thiini wa mutaratara uria ukoretwo ukirihirwo ciringi 500 o nyumba kuma mwaka wa 2016. Governor wa kaunti yo Kivutha Kibwana ni agathiriirie makinya maria aikari ago kumatacoketie kuona ati wiyandikithia no uthiete na mbere na njira nene. Maura wa Ndung'u eke twende tuyo na njira ya kinyi tucoke tumiariririe hari gukinyanĩria motungata ma ũrigitani kũrĩ andũ othe mũbango-inĩ wa thirikari harĩ kĩoneki gĩa 2030 kaunti ya Makueni ĩrĩ makinya mbere ya kaunti 46 thutha wa kũrugũria mũtaratara wa ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ aikari arĩa makoretwo makĩrĩha ciringi 500 harĩ o nyũmba itemi-inĩ rĩa kwamũkĩra motungata matiganĩte ma ũgima wa mwĩrĩ matekũrĩha ona ndururu. Mutarata uyu uria ugathiririo ni Governor wa Makueni Kivutha Kibwana uraringana na mendekithia wa President Kenyatta itugo-ini cia Kenya cia gutigiria bururi-ini wathie na mbere. Kuringana na Kibwana aikari ya guku ni mathiete na mbere kwiyandikithia na njira nene guku akirana ni mekunyitanira na NHIF o ũndũmwe na AMREF ica ikuhi. For Makueni we charge 500 shillings per household per year and that is 1 month of NHIF and continuously we are focusing on evidence-based medicine so that we have labs in many of our facilities and people are not just treated from they're putting their tongue out and things like that. And of course we get a better healthy population and that's something that is very positive. Arĩa marĩ mũbango-inĩ ũyũ nĩ arĩa marĩ thĩ wa mĩaka 25. Oho arĩa maikarĩte kaunti-inĩ ĩno kwa ihinda rĩtanyihĩire mĩeri 6 matitigĩtwo na thutha mũkĩrĩa mabatairio no irwa kuma kũrĩ cibũ wa itũra rĩrĩa maikaraga. UHC is about providing the most impactful health package that we can afford under our circumstances and while protecting the people we give it to from financial impoverishment. That's what UHC is. You can talk about terminology, but it's about what are you going to give to the people, all the people, because it's universal, underlined, and Professor Kivutha talked about that. How are we going to give it, and how are we going to give it without impoverishing the people? Munini wa kiafitha mũrũgamĩrĩri wa maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ thibitarĩ-inĩ mũnene wa Makueni Ndagĩtarĩ Emmanuel Leiposha mĩbango ya kwambatĩria ikĩro cia thibitarĩ ĩno no irathiĩ na mbere gũtigĩrĩra gũtirĩ mũikari wa Makueni wahingĩrĩrio. And that is why it is so important for us to talk about political will as we talk about universal healthcare. Because that which attracts political support, a lot of times it gains in terms of gravity and you get many people coming in to participate and support. Ihinda-inĩ o rĩu gĩkundi kĩa AMREF nĩ kĩranĩire gwaka thukuru wa mathomo ma ũrigitani kaunti-inĩ ĩno gũtigĩrĩra arutwo othe nĩ magacĩrithio makĩria muoroto mũnene arĩ kũguna kaunti ĩno. Mekoragia kĩgomano-inĩ kĩrĩa kĩambĩrĩirio ũmũthĩ kwarĩrĩrio ũrĩa ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ ũkũgacĩrithio guothe bũrũri-inĩ na kũrĩ mũndũ wothe kũringana na mendekithia ma kĩoneki gĩa 2030. Kĩũngano gĩkĩ gĩkahingwo nĩ mũtongoria wa bũrũri mũthenya wa rũciũ. Ngiribotera Kameme TV nĩ njĩtagwo Mwaura wa Ndung'u.
Nguririkania ati ugima wa mwiri ni mamwe ma mahinya maria makorirwo magitamburukio ni devolution kana maria makorirwo magitamburukirio thirikari cia kaunti. Koguo thirikari cia kaunti nicio cikoragwo cikinyita itemi nene muno thiini wa kugacirithia ugima wa mwiri thiini wa bururi witu. Riu ri kiuria ni atiriri ni mararuta wira uria kwagiriire na agikorwo matiraruta wira na njira iria yagiriire ri ni makinya mariku magire gukorwo magikinya nigetha tutigirire ati o mundu o ta uguo mutongoria wa bururi ena kioneki gia gukorwo ati o mundu ena kindu gitagwo health cover kana ena kindu gitagwo insurance kana mundu ena insurance ya ugima wa mwiri. Andu mothe makorwo magithie thiini wa mwena ucio ni makinya mariku magirire gukorwo magikinywo ni county citu na ni maundu mariku magirire gukorwo magikwo ni thirikari nene. Reke twaranirie rucini ruru no twetereire mubunga wa kuria Lari John Aburu nigetha okia tuteithiririe gukorwo tukidiscuss undu uyu na gukorwo tukiutamburukia na njira iria yagiriire. Namba ni kibugu mugwanja inya kibugu igiri imwe igiri inya ithano kana ithathatu kana mugwanja kana kibugu mugwanja ithatu ithano mugwanja inyanya inyanya mugwanja ithathatu ithathatu. John Aburu akinya ni tugukorwo tugikwira mwathi tatwiri atiriri kuringana nawe uri urona model ino ya reke twambe tu understand model ya kundu gugwitwo Makueni ihana atia understanding ya uria mareka kuria Makueni niki na niki kiratuma America ni ati membere ya county ici ingi ciothe uhoro wegie kuheana ugima wa mwiri na njira ria yagiriire ni tondu ni mara duplicate wira wa NHIF riu handu marihe only NHIF ukariha makona program yao uri urariha within system ya medical shiringi 500 igakone ta insurance netha wathie thibitari cia thirikari ri ugakoragwo nuraheo free. Ni wira mwega muno mararuta na gucia kibutha kibwana ni akona na vision ya uteithia andu ake muno ni kurikana whether they work or not indo tariu ni ahingurie kiganda gia guthea maembe tondu product ni na kuni maembe. Atuika governor oguo ni ndirarikana 2004 ni ahingurie kindu kia mbere kiria 2014 kindu kia mbere kiria ekire ni kuhingura ruhonge rwa KMTC hau wote ni jito ndari na interest ya biashara kugwa mbere akiheria andu ofisi cia riho cia thirikari na ki agitua ni college na referral hospital ya wote ni yari training ground kuko na ena maundu areka maratanya haria kuria mbere na as a county atangikorwo na support ya thirikari maundu ta macio no mahotome tondu buru ungiona andu mareka maundu macio ni kuonania mundu ragirwo gwika uguo ni aremetwo tondu ndumwe wa mbere gwenda ingihoya muno thirikari na ndiyo no gwaria na hakika gucia ni mutongoria wa bũrũri wa gatuma mawira mothe undumo wa gutuma NHIF irute wira nigetha andu ta kibutha kibwana matige makiruta wira wa ziada wira muingi muno ku make sure NHIF ni aruta wira wa mbere ni kweheria nyamu ici mararehe thirikari ati aruti wira thirikari ni maroirwo insurance na kama kabuni ma insurance ta APA Jubilee na kuria kungi na thirikari ri ena NHIF mubunge riu atuika ena insurance ya milioni 10 ya kuma APA na ya kuma Jubilee na ya kuma kuria kungi ni ta gukia ndoro thondeka NHIF irute wira uge murutu wira wothe wa thirikari haria Kenya ya ruma arithiaga thibitari ya thirikari he bill yo iratwarirwo bunge ni makumihurira no nginya ni makumihurira iguru nikyo ndoiga no mwaka yume instruction ya urio mandikite wira tutikane no horo wa bill yo tutikuri kwa bill ko implement tuga mundu urio mandikite wira na ithuĩ nithuĩ tukimandikite wira ri na ithuĩ hatiri undu tukimeraga magathikiriria ri tigura ikiuga riu nikyo igwa ngianjia kuga ndoria no gwaria nake no ndona riu no ngeneire mundu wa office ya kona-ini no mutongoria wa bũrũri toguo araragia ira na hinya kuga ati ungumania ni akura na guo ri abunge ni marathikiriria Uhuru mwathika mangiheana instruction maguthikiriria ni kurikana January matiangino igire ngari ciothe cia cukuru ciekirwo yellow not on instruction heanire na gikirwo Kenya Gazette niguo ndiriga atiriri no nurona icio ni instructions cihetwo mathukuru ino ni executive ikira
andu wao o niguo mukuruta wira tondu ministry ya githomo niyo ikirutwo ikorwo ikiheana order cia githemba kiu iyo ni executive haha uraria urauga atiriri ongoro ni aruti wira a thirikari no aruti wira a thirikari ma includete nginya abunge othe hau ndoiga twanjie na abunge nyewe riu ekuhe instructions ni ekuhota kuhe instructions abunge acio kana megucoka mathie ma no igwiro rejugire wa mbere ndina thina wa munene muno wa kumea no guorota tondu kiuruta gikire kio tuthia maruine tukahoya mwathani ariria bunge iganona nitha makorwo ni magoko me serious no ndu ucio ndugakona ndu wa gwika atia wa gutwara na mbere tondu NHIF njira ya guthondeka universal health care bururi-ini uyu no gukuria NHIF ikorwo ikiruta wira uria yagirwo kuruta hatire njira ingi nigetha taru andu acio me makueni mbeca icio handu wa guchanerwo handu makueni ri ikorwo irachanerwo ina kiria na a national situation nigetha tondu insurance iruta wira atia andu igana rimwe makahana mbeca nigetha mundu mwe wangirwara ri athondekwo akorwo athondekwo te kuriha mbeca koguo andu marakorwo mari ingiri noguo hakona gikavu kinene kia mbeca icio cia kota gwika atia guthondeka riu nigetha nyamu icio irute wira na thibitari ihote kurugamirwo wega na thibitari guthondekwo nike county commissioner wa Makueni akoragwo arwara kuria ngithie no thibitari iyo iwote toto kiajire na president that's what I'm talking about president ya arwara thi ha Kenyatta atwarwo Kenyatta kana ita forces memorial Enethi Kenyatta public forces memorial ni Foster General you know Ruto arwara thi ha Kenyatta atwarwo Kenyatta kana Moi referral hospital no guo gihotekeka muthiora hindiria Moi ararwarire ri no Moi ni twore no ni athiete Nairobi hospital ona mundu gwitwo ona kibakania triteirwo Nairobi hospital ona Raila ni atriteirwo Nairobi hospital no andu aya aingi marwara wonaga ni arenda gwikwo ni marenda second opinion ukona kibakia twarirwo South Africa Moi aratwarirwo kuria Israel ni ukuona tondu uyu ungihotekeka wa kwira andu aya aruti wira a thirikari ati no nginya ukorwo wewe na NHIF na no nginya NHIF uyo ukorwo ugitumira thiini wa thibitari cia thirikari na thibitari cia muingi ukotheka muno tondu wa mbere corona uririkane riria Uhuru ari finance minister augire ngari ciothe cia CC makiria ma 2,800 cieherio na ari wa mbere kuhuthira Passat ku set example ya uria kwagirire guthie na undu ungi ni ati Ngai ni amuteithĩtie muno kuma tuike president kana kahinda karia gothe joy ndire ndaigua ni murwaru akoragwo ako gangari gangari riu he means well for the nation na maita maria eruteire gwikondo ni ahotaga gwika tariu augire arenda gukorwo ena thirikari a representative of all regions na riria abunge mathire makienda kuoya positions oria gutagirire ametire na makihuipwo na nitoi ati kwina nginya ria mena petitions matagirirwo gukorwo menacio meaning mena njira ingi citoekaine in the public magihuthira ko implement maundu riu Jubilee ni kiama na nikio kina majority bunge-ini nikio kiheanite wira nginya executive-ini koguo magiuga ati all government officials mahuthire public facilities uguo niguo guguthie kwi rugano ruru turaigua riu ati riria munene wa bururi aumaga Kenya agithie mabũrũri maya mangi niwe witwaragira passports ihuro muhuri agicoka igekwo koguo korwo we ni afuataga rules and regulations iria ciekuo agira andu angi mafuate ni makufuata thina ni ati we don't walk the talk noguo niguo undu twagirirwo gwika riu insurance iciri thina munene tukoragwo naguo na undu Makueni hotete gwika ni ati it created the right kind of awareness andu akou makamenya ati twina universal healthcare scheme ino itu
koguo makerutira na njira nene muno makaregister na nikio marahota kuheana services icio koguo uria thirikari yagirirwo gwika ni ku demystify NHIF ere andu ati kindu giki tikiritho uguo mwiciragia benefits yo ni ici tondu benefits ni immense no mwera andu ati maririhaga 3,000 na mukaga kumahe njira ya uria bangiriha nginya ciringi 20 o muthenya andu matikunyita matiko embrace tondu mundu akurora auge nie ria mwico riria ndarwarire ni miaka 3 yahitukire riu mwanjira ndihe mbia ici ciothe at once ri andu matiko enroll riu thirikari ni create awareness uria kwagirire na ihe andu othe uhoti kana njira raithi ya kuriha gatheti ya People Daily karatathi kana namba 2 haria kienda ikauga atiriri government urged to scale up awareness on NHIF thirikari ni uritio ikorwo ikimenyithia andu kana igithomithia andu maundu megi NHIF. The self-employed should urgently be brought under the National Hospital Insurance Fund scheme if Kenya is to avert the escalation of poverty and death. Health experts congregating in Wote, Makueni County yesterday called on the government to scale up awareness among Kenyans on the importance of enrolling for the NHIF membership before even thinking of rolling out the universal healthcare coverage. Kwina andu aingi muno maritie maundu maingi muno megie kindu gigwitwo NHIF. Undu wa mbere ni mbeca cigana mundu agire gukorwo akiruta ni andu igana thiini wa family imwe magire gukorwo makiruta mbeca icio agikorwo wina insurance ingi private na no wandikitwo ri kana no nginya ukorwo ukiriha NHIF. Maundu maya maingi ni maingi muno moritio no kiuria kiria important muno ni atiriri NHIF ni raruta wira na njira ya yagirire na kiuria kana ni mararuta wira na njira ya yagirire ndiroria in two ways. Undu wa mbere guthomithia andu uhoro wegie uruti wira wao na two services iria makoragwo makiofa ri ni irateithiriria mwananchi kana ni gute turate ketwambe tuethi kama TV. Hello Ndung'u aturu oro akugura mwega muno munatheka tukana kwega thengio muno ni gutuhurira thimu ni tukiviria tongoria tuhabira ni mwathi na muthiora ntawitheka ere ni muthiora ure kipegeti na nechega muno Ugima mwiri tore ni makenya ciare methi ni mahinyiririo muno ni no kanyita mwathi mbaru gatiriri na kogwari ya akenya smagiga na niori ati gutire special gutora thirikari no kana gutwarwo njari ose ni undu mwega muno korona corruption no ithire ire koragwo guto no na korona mathirikari matikoragwo ndawa atwaragwo ma private ni ukwigwa kono wa thirikari kundu wagino wathondekwo no ndawa gutumwo kwazire gute handu fulani hari okugura wana korwo thirikari taisio ni kuhata gutita guthondekirwo thirikari wathondekerwo na uheo ndawa oroku wako ni vitari ya Kenyatta ri ikuru ni onene thiini wa Kenya ati mulimu wa remera kaunti ya gwaku ugutora kaunti ya Nairobi ikuru ni ku Kenyatta kaunti ya na vitari nene wana ukora kwega muno ukora ni corruption niyo hote kunyihanyiha igie ndawa na igie maundu maingi muno maria mathiaga na mbere thiini wa vitari tugiga na nini no nyona ni wega Kenyatta atikoro ire na tegutiri mulimu urare Kenyatta. Aya ni gatho muno ngura ni ndu wa gutuhurira thimu thie na mbere na gwirorera tabarire no yari kiratha nigetha tuthii na mbere na kwaraniria. Niguo thank you. Tuwe thimu ingi. Kama TV, good morning. Tumwamburu kwa nasi. John Bedeuza ni ndi mwega muno no ngawe. Yedi na uno na ndono na we kora kudiekera. Na ndona wena za mwitio no mwathi kwa nasi. Nikuweka kabisa. Ucio ni Benezai. Na ndona muna mutongoria bihagu. Etagwo muthiora wa Kariara. Ndageithika Ebeneza. Muthiora. Ni muthiora ni ana kamuri kagatega ukura. Kana ni kijana, kana kijana baru. Negai. Ndio ngai moda. Yura ni jari wa NHIF wa maditari jugia tiriri. Oro Ugima mwiri. Reke kure bwana Burutodo. Liko kana ta kure mukuru wa itoka na thini. Todo agikorwo thekire kirarutu ati o mundu no hotage kurutaka ino rira gaturi ati mundu utage okingi o mushwa mwe utage kana matano na nikuri mundu go kobura nyumba atangota kwa poti na kuona ile cia kuria
kama kaunti-inĩ gũtangĩtuĩka atĩ thirikari ya kaunti tondũ nĩkoragwo na mbeca-rĩ ĩkĩrĩhagia onokorwo nĩ tũbeca tũnini ĩrutaga kandi itarĩ ya mbeca nyingĩ onokorwo nĩ ciringi magana merĩ ikarũgamagĩrĩra mũndũ-ĩ tondũ nĩkorwo na mũndũ nĩarĩkuĩra raini-inĩ atagũthondekwo atarĩ na kandi mũndũ nĩagĩrĩire kaunti toguo ndĩrona kũrĩa kwa mũndũ ũretwo Gĩbũtha Kĩbwana ũguo ndĩrona magĩka atĩ kandi nĩrarũgamĩrĩra mũndũ atĩ mũndũ akaruta na kandi ka magana matano njuge atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ ũtarĩ na kĩndũ nĩagũthiĩ na mbere kũhinyĩrĩrĩka na thirikari ĩno itũ ya Kenya kenda akĩrũgamĩrĩra mwananchi ĩkauga atĩ akĩruta gacitiri gakindi kanini karĩa akwabundi kũruta gũkĩra ũrĩa mũndũ atĩ angĩthiĩ akorwo mũrwaru akuagĩre mũciĩ tondũ ndarahota kũrĩha nginya kandi ĩyo gũtirĩ ũndũ ũngĩkuona mbũrũ kũngĩkwo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya mwananchi arũgamagĩrĩrwo tondũ mbeca iria tũiguaga nĩcio tondũ tũigua mbeca nyingĩ nĩcio mamirioni ma mbeca-rĩ na nĩciathiĩ na ndũri gũtangĩtuĩka atĩ mwananchi nĩararũgamĩrĩrwo akaruta gacunjĩ kanini tu karĩa akwabundi nginya ũrĩa wa gũkombora nginya ũrĩa wa kũrĩmia mabuti atĩ no ahote gũkĩrĩha mbeca icio. Kĩũria kĩega mũno John Ebenezer, reke tũ discuss ũndũ ũcio tuone kana nĩ possible tũtigakorwo mbona bũrũri nĩ ũhoro ũyũ tondũ mũndũ ũrĩa ũtarĩ na kĩndũ agũthiĩ na mbere gũkua hau naho nĩ ngatho mũno John Ebenezer nĩ ũndũ wa gũtũhũrĩra thimũ geithia mũno andũ a Naikuru ũtũhe thimũ ĩngĩ Kameme TV. Halo bwana Mboro. Munyiro wa Mbarire kuma kũrĩa mwena wa Kabatini thĩinĩ wa Naikuru County. Good morning sir. Morning to you my brother. Okay, geithia tongoria cio na studio. Twageithĩka. Nĩega biũ. Nĩ wega. Reke niĩ njuge ũrima wa mwĩrĩ nĩ na mbere kũgacĩra thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Makĩria nĩ tondũ wa NHI. No nĩ wa gũkũbatara korwo thirikari ĩrĩa ũrĩa njugaga ya gũitagĩria o hanini tondũ wa mũndũ ũrĩa wathĩ ũndũ ũcio no ũkorwo mwega mũno. Ningĩ tondũ mbia nyingĩ nĩciahirwo gũkũ macinani akorwo na devolution thĩinĩ wa county government-rĩ atongoria aitũ gũkũ macinani marore mũno nĩ maracĩrithia thibitarĩ citũ nĩgetha mũndũ wa kawaida ndagathiĩ na mbere kũhinyĩrĩrĩka. Ningĩ nĩndaiguire mũndũ mũragwetire mwarimũ ndĩrakena mũno tondũ atongoria aya marĩ thirikari nao nĩ marĩ kandi icio cia NHIF-rĩ matige gũthiĩ na nja gũthondekerwo kuo nĩ tondũ mangĩthiĩ na gũthondekerwo gũkũ bũrũri-inĩ-rĩ wamenya ĩyo nĩ ikinya rĩmwe ndamenya kĩrĩa mathirikari maitũ no magacĩrithie mũno na magĩe na facility cia kũiga atongoria no mahĩtũkagia maũndũ macio. Otherwise Ngai tũkĩmũrathime na cũra nĩrengera nĩratũkenia rũcinĩ na Kameme TV gũkũ nĩtakiria biũ. Nĩ thengio mũno Munyiro wa Mbarire nĩ ũndũ wa gũtũhũrĩra thimũ. Gĩa na mũthenya mwega mũno wĩna umithio. Thiĩ na mbere na gũtũhũrĩra thimũ kĩbũgũ mũgwanja inya kĩbũgũ ici namba ihaha ũguo screen-inĩ yaku kĩbũgũ mũgwanja inya kĩbũgũ 2-1-2-4-5 kana 6 kana 7 kana kĩbũgũ mũgwanja 3-5-7-8-7-6 tũkwaragia ũhoro wĩgiĩ NHIF na ndĩrenda tũtirihe ndereti ĩno ya kĩrĩa ũgima wa mwĩrĩ. Nĩ ũkuona ta mararuta wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire gũthomithia andũ advantages cia gũkorwo mũndũ ena insurance na tu services iria o maraoffer nĩ services cirateithĩrĩria mwananchi kana nĩ gũte. Mĩaka no ĩrĩ ĩtatũ ngwĩciria mĩthiru nĩ hakoretwo na wĩra mũingĩ mũno na ndiga kuona mĩaka ĩrĩ ĩtatũ kuma thirikari ĩno yaingĩra nĩ hakoretwo especially mwena wĩgiĩ NHIF gũteithia kuongerera wĩra wayo tondũ ũngĩrora maũndũ marĩa ĩrakaba rĩu nĩ maingĩ mũno ona indo ta dialysis indo ta chemotherapy maũndũ tene matangĩrahutirio nĩ insurance ona ici ingĩ cia kĩbiacara na nĩ tarĩu ũngĩthiĩ thibitarĩ na gũtuĩka mbeca iria marĩhaga nĩ tũnini mũno ũngĩringithania tarĩu ũngĩkorwo ũgĩthiĩ private hospital nĩ mbeca nyinyi no nĩ mbeca ũkũigua nĩ ma nĩ ndĩrarutĩte mbeca cigana na insurance na ndĩracokerio cigana. Tarĩu kũndũ kũingĩ kwĩna thibitarĩ nyingĩ andũ mathiaga na kandi ĩyo na mũndũ ndarĩhaga kĩndũ ũgatuĩka rĩu thĩna ũrĩa wĩho nĩ gũtuĩka mathibitarĩ na moto nĩ andũ a Kenya-rĩ mena ungumania mũingĩ mũno kwa nĩ mararĩa mbeca. So in terms of ya kũheana service nĩ marathiĩ makĩongagĩrĩra service iria ciho. Thĩna wakwa ũrĩa wĩho nĩ management ya mbeca iria marotaga. Number one, gũkorwo mbeca icio ũrĩa magũcika tondũ nĩ mbeca nyingĩ nĩ magĩrĩirwo kwanja gwĩciria tondũ nĩ rũhonge rwa thirikari ũrĩa rũngĩteithania na kĩ marĩhi nĩgetha maeke atĩ mongererwo hanini especially thibitarĩ-inĩ cia thirikari
netha mbeca iria reimbursed thibitari igako cie nyinga ingi netha thibitari ikahota gwikata kwirugamirira undu uria njui matarutite wira view ni go sensitize andu ikumenyithia andu oro wayo na no marathi na mbere tanu nyonete muno social media murata wako governor wa Laikipia na Kanini Kega specifically Derito Muriithi na Kanini Kega ni makoretwo muno social media makiadi no me ni makona contact nene muno makiandikira andu kumera meandikithie. I think the last count drawn it ya Laikipia kurana andu arugane andu anga 30 meandikithitio already county neyo na no marathi na mbere gwikata kwiyandikithia NHIF. Joke juge shiringi 500 kwa mweri tibesha nyinyi no ni shiringi 20 o muthenya which means ni undu wa ugima waku wa mwiri nigetha ngirwara wiki atiri woi andu aitu ni turute icio shiringi 500 itondu ugima wa mwiri mundu hinde na hinya na ndari na handu ndamenyaga thina nginya hindi okagwo guthwo handu kana urwari kaundu kanita malaria na ni maundu ngithondekerwo haraka utagwika turuta mbeca kugwiciria NHIF ni makundu merutire management ira iho irutire pio sorry me haria ungumani-ini NHIF ni mwe andu aria magwetetwo ni aria makuingira tondu na mwihoko ni makweherio aria meho maheo rutha mathi makahuruke aria makuingira mamenye mena wira munene muno wa kwika ati wa kumenyithia nigetha andu meyandikithie muthigona ni ukuona ciringi 500 tari mbeca mundu gwitwo he muthuri uka haha witagwo Taki mwanake muthuri witagwo Taki Julius Taki Macharia akoragwo MCA wa kuria mwena wa Witeithie na ni augaga o hindi oka haha ciringi 500 ni mbeca nyingi muno kwira mundu arihe ati nigetha akorwo na insurance ni ukuona ta mbeca icio ciagirire kunyihanyihio bia icio ni nyingi ungikorwo ndurekua uria kwagirire no ugima wa mwiri gutiri hindi ungiringithanio na bia. It's a start no thirikari ikwendo ihuthie uria andu mangiriha bia ici no tungikorwo twina assurance ati twariha ni tugukorwo twina value ya bia icio shiringi 20 o muthenya ti bia nyingi. Riu undu wa keri ni ati Kenya twina mathuvitari ucio nima twina madagitari ona ni uraiguire munene wao akiuga ati gutiri na bata madagitari moke kuma Cuba tondu twina angi matandikitwo guku dawa ni KEMSA wirore koretwo ikiruta tungirehe indo ici ciothe hamwe ri ndirona ni kiki gituma bururi witu ukorwo tari no gima wa mwiri uria wagirire. Thirikari ni engage stakeholders othe itige gwitwara irio kwi andu inyihie tari kwi wira turaruta na andu anduthi twita United Boda Association through andu tayari ni makuhota gukinyira andu aya marutaga biashara kuria kianda tondu ni makuhota kwariria andu acio uria kwagirire undu koni insurance. Riu nitutige kuoya pedestrian approach kwe maundu very important tama health hau niho thirikari ihitagia igatua ati twina policy na policy no ni njega kwe andu othe ikame force down the throat ni to address Kenyans ta client tondu thirikari yagirirwo gukorwo ikiserve na service ino yao ri yagirirwo gukorwo satisfactory to the client. Nithuoyo undu na the importance that it deserves. We cannot get it wrong when it comes to health. Na undu ingenda kuhoya andu aitu ni ati ni muronire twero twandikithie ciana citu thiini wa system ino njeru aria mandikithitio early childhood ni ciana ora sarakinya 10,000 toi wega ati Kenya ina ciana nyingi uguo ni kuga ati turaciara ciana no nginya birth certificate tutiramethera koguo ona wona NHIF card ino ri mwana ucio ndagukorwo ena njira uria angi benefit koguo as Kenyans nitukorwo twi citizens serious. Let's take our responsibilities uria kwagirire no na thirikari ikorwo serious tondu wa riri niki kiratuma mwana akiuma wira wa birth notification niki
no wa person no one birth notification yo kiumari no wira wa kuthio utumire birth notification ucaria birth certificate riu kiuria giakwa ni atiriri niki gitumaga mundu akiuma tondu ni uguikara thibitari thikũ igĩrĩ thikũ ithatũ etiguo kuma wagia mwana thikũ icio ithatũ ri niki gitumaga matingihota gukorwo ma processete birth certificate ungiuria ni magu process tondu wa riri bata wa uheo birth notification ucoke uthii ugethe birth certificate na no ume thibitari namba tutira duplicate maundu hau uraciarwo ni ruhonge rwa health urathie birth registration mundu witu tutige gucoka na thutha hari andu maikara the metereire thikari imekire maundu tutige gutuika ta miguna ati kamutajoi ni nie miguna utikiru jairwo go sign go kana kuonania kindu guku ni gwitu ni Kenya oigire oguo there are rules why birth notification ciari cio iraciarwo when wagirwo kuya birth notification yo uthi urie birth certificate kana ukumiuria muthenya ucio kana ukumiuria rucio is up to you boru tutige gutuika turenda kuga ati no ukona undu automatic ati waciarwo ukarutira birth certificate me happen anywhere why not akiro maka apply nugo dirarega no apply dirarega ni wagirire ku apply kiuria giakwa na tirire fata wa unengerwo birth notification handu hawirwo o apply tondu nie kairitu gaitu gaciarwo ri ndwanengerirwo birth notification ndirero weterere ciumia igiri ucoke uthii uka apply birth certificate na ni ndiroragia atiriri tondu mutumia haha thikũ ithatũ ri thibitari ri katutangi apply birth certificate yo hau tukiuma thibitari ri akorwe na birth certificate tondu wa riri Ndung'u witu tondu system citu itira tondu wa riri Ndung'u witu ni tondu wa riri Ndung'u witu mwana waku araciarirwo ku Nairobi thibitari private kwi mwana umuthi uraciarwo Lodwar mucii na system no makethondekwo ni thirikari niguo kuigua andu magatiga pedestrian decisions no makawicirie wholesale universally umenye mwana uraciarwo Lodwar urugi uraciarwo Kimana urugi uraciarwo Lokichogio andu acio no makona process ile magirwo kurumirira tondu ni different ndugikona registration office thibitari ni ciothe including the clinic that Turukana. That's why there is that provision ya wiki nigetha no ari hakona ahe notification na kuria ri riu menye we no ahe notification we no kone ona notification ya ko apply because the systems are itire kundu guothe he muthenyo mugakinya mburu itu tukorwo ithuothe tuhana Nairobi no yo ni miaka igita 40 kana 50 egoka before then ni turumirire process due process haya uguo niguo twakiuga horo wigi ugima wa mwiri andu ma apply horo wigi andu ma apply maigire thiini wa NHIF tondu ni uguteithia muno thiini wa muturire waku ndungimenya hindi ria mundu o kunyita ndungimenya hindi ria ukorwo kigia mutino wa barabara kana kuria mutino uri ungi ndungimenya riria ukwenda gukorwo githie thibitari koguo ri rekei tuthie tu apply NHIF nigetha tumenye ati horo wigi ugima wa mwiri ni catered for na thirikari tumiurie horo wegie ungumania thiini wa NHIF tondu ndona auditor general haha akiuga mbeca iria cihuthiritwo thiini wa NHIF na cikaga kuheanwo marithiti kana cikaga gukorwo ciena uigiririki ni mbeca nyingi andu acio mutongoria wa bururi araugira ni mekubutwo wira ni makinyukirio ikinya irumu ria kiwatho nigetha ungumania uthira na nigetha ithue twitawanjiko tukorwo tugiteithika twambe tuige icio thi bunge ya bururi riu ndira twariririe horo wegie mawira na njamba njithi bunge ya bururi riu ni yambikite ndereti ya kweheria marihi maria mbeu njithi itagio kuoya maratathi ngurani hindi ria maretha wira ndereti ino icungiriirio ni minyamariko ya ni minyamariko ria andu ethi makoretwo makigerera hindi ria maretha mawira thiini wa thirikari kana kambuni-ini cia andu kiumbe tuigua horo ucio wega kuma kwi Maina wa Mwangi uria arahaririirie na uria arakorirwo akiaria na mbeu njithi tucoke tumiariririe ni handu haria andu aingi guku Nairobi mokaga kuhuruka amwe ao mari aria makoragwo mokite gwetha wira guku mucii wa Nairobi na thutha wa guthiuruka magoka kuna iru haha giki ni kiharo kia Jivanji kiria kiri gatagati wa mucii wa Nairobi tugacemania na gikundi kia andu ethi aria mokite haha kuhuruka thutha wa gukorwo magietha wira guku mucii wa Nairobi gikundi giki thengia ukorwo mathomete na makahetuka kigeranio wega makoretwo makihitukira minyamariko minene kuria no nginyagia mbere ya mathiete gwetha wira mundu akorwo na
certificate ya mitugo miega iri rihagirwo ciringi 1,150 kurokana ni urihite roni rwa HELB ruria rurihagirwo ciringi 1,000 marua kuma ruhonge rwa EACC maria marihagirwo ciringi 500 marua ma CRB maria marihagirwo ciringi 2,200 ciothe ciataranirio igakorwo iri ciringi 4,750. Ukiapply job hii kwangi ni ati guarantee utapata. So nilienda pale kwa play job zilikuwa ziko necessary, zilikuwa zinatakikana, but at the moment bado nangoja kuitwa job, si ati nimepata job. Even after paying for all those things bado sijaitwa job mpaka sasa bado. Marihi maya nimo macũngĩrĩirie ndereti thĩinĩ wa bunge ya bũrũri. Abunge makiuga marihi maya nĩ kĩhĩnga kĩnene harĩ mbeũ njĩthĩ ĩrĩa iretha wĩra. This will be a consideration for us as members of parliament to waive these licenses so that we can encourage youth to engage in business, and this, Madam Speaker, will also remove idleness among the youth. It is unfair to charge for a clearance certificate which would cost them about 5,000 shillings. And most of them are hustlers. They can't afford to put food on their table. Abunge makiuga thengia gũkorwo na maratathi maya to nginya mũndũ one wĩra ũrĩa arethaga na gũcũngĩrĩria mbeũ njĩthĩ kũnyamarĩka makĩria. Applying for a job does not guarantee being given this job. So therefore, when you charge them and they don't have money, some will struggle and borrow money to apply, but eventually when they don't get these jobs, they get difficulty in paying whatever they borrowed. Ũndũ ũrĩa ũrekirwo mũkonde nĩ amwe arĩa manekora haha. Bili ningie job, bili ningie like na 10,000. Hata 10,000 inabidi tena utege tena like 2 months ndio urikaveo pesa tena. Hata kazi yenyewe mimi yenyewe sina, kazi iliisha. Yani tena na already niliongana kitambo. And you pay the amount. Then unakuja siku zingine wanakuambia the website is not working. Wanakuambia enda alafu rudi kesho. After there wanakuambia ukuje na amount, unalipa, wanakuambia failed, and you have transferred the money to their VIP. Rĩrĩ nĩ rĩmwe rĩa maratathi marĩa mendekanaga nĩgetha mũndũ arĩhe na nĩgetha ahote kwandĩkwo nĩ thirikari. Na angĩkorwo ndereti ĩgiĩ kweheria marĩhi ma maratathi maya nĩ kũhetũkio nĩ bunge, gĩgũkorwo kĩrĩ gĩkeno kĩnene kũrĩ mbeũ njĩthĩ arĩa makoretwo magĩcaria mawĩra matakuoneka. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Mwangi. Jamba njĩthĩ na mawĩra na thirikari ĩno ya Jubilee nĩ yakorirwo ĩkĩrĩra jamba njĩthĩ mawĩra na kiuga nĩ megũkorwo makĩoywo ma internship na kiuga nĩ gũkorwo ĩkĩheana internet nĩ gũkorwo ĩkĩgacĩrithia internet thĩinĩ wa bũrũri nĩgetha andũ makorwo makĩruta mawĩra ma online na andũ makorwo makĩhota gwĩtwarithia na mbere. Kĩrĩa gĩgũtũmĩte twĩte Mheshimiwa John Mburu kuma kũrĩa Rari nĩ tondũ nĩ akoragwo aikarĩire kamĩtĩ ya ICT gũkũ bũrũri-inĩ, rĩu kũndũ tũkwenda kũmenya mĩtaratara ĩrĩa ĩkĩbangĩtwo nĩ bunge kana nĩ thirikari ĩgiĩ kũgacĩrithia maũndũ megiĩ ICT marĩa megũteithia jamba njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ. No rĩu rĩ twĩhaha twĩna mũthiora wa Kariara na twĩna mũthiora wa Mwathi nĩo tũraranĩria rũcinĩ rũrũ, tũmenye atĩrĩrĩ nĩ maũndũ marĩkũ hihi tũngĩhota gwĩteithia ku apply wĩra kũroneka tarĩ mbeca nyingĩ mũno ũkĩenda gũthiĩ kwandĩkwo. Nona wonganĩrĩria mbeca iria mũndũ arendekana nĩ ciringi 4,750. No rĩu rĩ mũndũ mwĩthĩ icio mbeca ndangĩona tondũ ũkĩrutire ku. Rĩu nĩ wĩra ũrendwo mbeca nĩgetha ũthiĩ wethe wĩra ũrakũhe mbeca. Nĩ tũgũteithĩka mũthiora? Nĩ tũgũteithĩka na njĩra ĩrĩkũ? I wish Jona hauma haha tondũ nĩ angĩatwĩra kwĩ biro bunge ĩrasukumwo nĩ Keter, ũyũ nominated member of parliament wa youth, ĩrarora ũrĩa kũngĩkorwo na waiver ya charges ici ciothe kwĩ mbeũ njĩthĩ. No rĩu tondũ ndarĩ gũkũ tũkũhopa atĩ ũndũ ũcio nĩ ũrathiĩ na mbere wega na nĩ ũkũhinga kamũiria andũ aingĩ matonete thĩna ũrĩa kwagĩrĩire. No mani atĩ Kenya twĩ system ĩna deficiency tondũ ũkũigua employer akiuga arenda mũndũ wĩna experience ya mĩaka 3 na mũndũ ũyũ rĩ nĩ hĩndĩ arauma cukuru. Rĩu nĩ wega thirikari nĩ ĩrageria kũhe andũ apprenticeship
na makiria ma hau kwena legislation teo erekeka koguo hena hope no muno ntorore atiriri tumite kuraihu kuria tororete ri ni kuo gukuhi ntogukinya there is hope mothi haria turi tha ici ri andu ethi ni mararumbuiyo na njira ria yagirire kana twetereire 2022 2021 ni tuge nigetha tukorwo twi useful nyambe njugi uhoro ucio wa riririo hau wa marihi ma indo icio ciendekaga nigetha mundu athie gacarie wira bunge ngwiciria ni time mara waste completely gutuika ati ni magutwara bill ya gucenjia maundu ta macio tondu ucio ni undu wagirwo gwikwo in a minute gwikirwo Kenya Gazette notice ya kuga ni ma suspend maundu macio over a period of time. Ni necessary ministries, necessary kiria gurucia thirikari-ini riku waste mathaa maitu maria magirwo guthii kwarĩria uhoro wa development ya bũrũri kwarĩria kaundu ta kau ri ngaigua gakĩndura maundu maria important ni mundu gwitwo Chacha Macio ni maundu maria ndoiga kaundu ta kau ri ni Panadol hari thina wa mawira hari mbeu njithi kihonia ni ki kihonia ni riri ni gu create mawira to create mawira na njira ngekuhe horo gitumi kira gituma andu makorwo henya mwitagwo supply na demand ugikona supply nene ri demand ni koragwo yithi nigetha andu magakorwo ni maraheo kamweke no ugikona supply nyinyi demand ikorwo i high nikio rona tari uri ngenda kwandika mundu ri ona mundu wa kuhata okay kwina andu 50 maroka marenda wira ucio no mwakanjĩrĩria ngũmacagũrani ũrĩa ngũtiga nĩkĩo ũraigua rĩu ndenda mũndũ hatĩte mĩaka 5 na nĩ kũhata tu which means ko kwĩna mawĩra maingĩ ma kũhata rĩ no niĩ nĩ niĩ ingĩoya mũndũ njĩke atĩ ndĩmũthomithie and I'll give you an example tukiuma universities rĩ he kahinda makambuni nĩo matũcaragia na muno ni moka university makarora andu aria mena first class honors whatever riu handu hawe uthi ugacarie wira ri ni umoragia university imwana iria ciikite te i performete wega ko kiuma university ugu wiki we wira immediately andu ta ithuĩ by the grace of God waima almost in about 2-3 months ugatu supervise our department no githianga uguo mwaka ugithira ni watuika manager tondu ti andu aingi athomu tondu ti andu aingi mari athomu number 1 koguo demand ri yari higher than supply na quality ya githomo nayo ina quality ya githomo ndio yari slightly higher but today the supply is much higher than demand sorry the demand is much higher than supply where we to create supply nikio thirikari na ti undu wa thikũ igĩrĩ ti undu wa thikũ wa thikũ igĩrĩ nĩ undu wa long term nikio wira mutongoria wa bũrũri aigire hena pila inya na ni ungejuria ndirona mwerekera wa pila icio inya ikirugama tanyitirira point yoro yo mothi twambe tuwe thimu kama gatheru good morning Kameme TV hello turenda kuoya thimu thiĩ na mbere na gũtũrĩra thimu gatheru kwana atia brother ni ndĩ mwega mũno mũrũ wa maitũ kũhana atĩa utiena mwena witũ wa kamayo kaina gatheru kuma kamayo handũ toro bũrai mũkara hũkoro wega rũcinĩ rũrũ kũkũ mwena wa kamayo kũrokia kwara kariũa rĩu rĩ ti ithaa rĩa gũkĩara gũka andũ magĩthiĩ mawĩra-inĩ mao ma o mũthenya hapo sasa geithĩria mwathi hau ndageithĩka rĩrĩa tũrĩga kwaranĩri-inĩ Yoreto wina rire wekuo. Ni mwathani. Ndagithika. Ndogo wa buru kigira direct wile kejuge atiriri. Yes sir. Bia itakioneka ati mundu agithi gwetha wira. Tondũ ndũmwa ngoro mũndũ agĩthiĩ gwetha wĩra akoragwo akĩhũku atĩrĩ ona wĩra ũcio nĩguo egũgĩteithia na mbia irĩkũ. Na mbia icio. Na rĩngĩ mũndũ ũrĩa ũrathiĩ kũria wĩra rĩngĩ kwa mũciĩ matirĩ na ũhoti ũcio mũnene. Tondũ nĩ kũrĩ mũndũ mũthĩni na nĩ kũrĩ gĩtonga. Rĩu ũgakora mũndũ ũrĩa wĩna mbia nĩwe ũrahakanĩrwo akona wĩra ũrĩa andũ acio mekwendaga marĩ othe.
njuge hau thirikari iturore tondu mundu uyu takina hinya Ndung'u wa bururi ni arikionaga wira njuge hau thirikari iturore na ndakena muno ni cio yanyu na mwagenyo ni jeshi yothe akaba na nyuma na utu ati John Mburu ni egukinya ku no ko ini akingicikire no korwo ni ahingicikire kana kwa majamwire ni ngatho muno ni ndu wa gutuhurira thimu bwana Gatheru thie na mbere na kwirorera tabarira no gena muthenya mwega muno wina umithio bengi muno na mugura na mweciria mugeithie muno ne ngomwetha tuma tuwe thimu ingi Kameme TV hello Bodo itu yes sir ni ucio horo waku ni ucio gutire na uyu mwana wa theka ri okuwa wega munyiri wega muno tugacokia ngatho muno ni undu wa gutuhurira thimu kunda gutwira atia rucini ruru ndaugiiririe mwathi na muthiora hau ndagithika uri wambere Ndung'u itanamba kũhutio na atia ri nyambe njokerie thirikari ya kaunti ya Kiambu magacĩrĩtie ũgitĩri ũrĩa ũrigitani wega biũ wathi thibitarĩ Ndung'u ndũratinda ũgĩtũmwo ndawa na kũu ũranengerwo kũu thibitarĩ very good wa mbere mambe mamũkĩre ngatho icio na tũmere matigake ũgĩtũheo thikũ cigana ũna hau nao matwarithie na mbere biũ gĩtigakorwo nĩ kĩbumba macho gĩtigakorwo nĩ kĩbunga macho tuge mathie na mbere uguo na nimekite wega haria mundu eka wega akerwo ni ekite wega nima ona barabara Ndung'u itu ni uguo na irahutagio uguo ni turona magika kaundu kega ka bata muno ku iyo gukuthie ku mwena wa Thika Kiambu uguo riu tukona tucira turia twatigite tutarikitio ri Ndung'u ni kagie wega biũ kabata inyue kabata inyue inyo muri arathime ingira ndereti ni bona munyiri ngwiciria turoretwo na njira njega ma uri thikira thiini wa ndereti Ndung'u nduri hindi ungithie kuria wira na ni wira uretha ucoke utuikwo ati no urenda guthukumwo koguo njuge atiriri uhoro wa marĩhi mau nĩ meherio na wakeri njoke nyungane na mwathi mukono biũ uhoro wa mawĩra naguo nĩ ũcario tondũ ndũngĩgĩthiĩ gũcaria kĩndũ gĩtaroneka mbũrũ witũ koguo tũkorwo he kĩndũ ũrathiĩ gũcaria kĩndũ kĩho koguo mawĩra rĩ namo mawĩra ũguo mwathi araiga rĩ nĩ marorwo mũno makorwo meho hĩndĩ wagĩthiĩ kũũria rũhuho wagĩkorwo nĩ rũhuho ũragĩthiĩ gũkĩũria ni aya nĩ ngatho mũno mũndũ gwĩtwo Munyĩrĩ nĩ ũndũ wa gũtũhũrĩra thimũ geithie mũno andũ a Thĩka na mũgĩe na mũthenya mwega wĩna umithio mbũrũ witũ rĩ yes sir mwathi ndagĩkũrehe thikũ ĩmwe mũkĩrume kanyama ũndeaga nĩkĩ mũndũ nĩ tũkũorganize we no igũra nderwo kawa kĩnyanĩka nĩ ngatho Munyĩrĩ reke tũbangane na mwathi tũke Thĩka reke tuoye thimũ ĩngĩ ĩmwe Kameme TV hello aya thie na mbere na gutuhurira thimu kibugu mugwanja inya kibugu kibugu igire imwe igire ithano igire inya ithano kana ithathatu kana mugwanja kana kibugu mugwanja ithatu ithano mugwanja inyanya inyanya mugwanja ithathatu rikia point ile ituge icio inya cia thirikari yagwetire inde anywa muma haria ri ni ituge ingiteithia mawira mongereke hatire njira ingi Ndung'u atire njira ingi tutige kwihenia tutangiongerera mawira ri mbeu njithi no igwenderea gwika atia kuhe maundu meri mawira thirikari ikorwo i serious nigetha twanjie kuona maundu maria mareka tariu gwatuikire horo wa imwe ni kuongera iganda njuguria atiriri kuma mweri 28 November mwaka ucio urathirire ni twanina mieri 4 nuru waiguona muthenya umwe Adan Mohamed arugamite akoiga uria areka nigetha iyo irugame no iguite aikoro mieri na ndari araigo nduri nduraigua kamite ya thondekirwo ya kurora strategy ya guthii na mbere na horo cio ri ni andu magokira rimwe rucini maraiko igeto ria merire meri ati ni ukuite kiria okire rucini gutuike kere gwage iganda there's no way the guy is deadwood na riu ndangiteithia horo cio na iyo niyo gituge kimwe kiria giguthondeka mawira maingi so the two one thirikari no makajie gwiciria horo guthondeka mawira number 2 uhoro-ini wa githomo no twajie gucenjia tirathi 744 622 ucio ni wana ni gucenjia kiria kirathomithio
whichever system 644 344 na ndakwirite rege ni undu ucio wa gucenjagia irathi nyona ni gutukania ni andu mekaga gitaruru-ini kuhorania mai na gitaruru ni waje kuga ati ni kiandu marathomithio nigetha mwana akiuma cukuru form 4 akoni arecia no ajie wira wa welding no ajie wira wa kira ki aikonda guthi university tutika utuika cukuru citu irathondeka ma professor to nyamu ya guthondeka ma professor yarehirwo ni mukoroni nigetha tukahatika gwiciria ne tukorwo tukivanga turia agatwandika mawira muthiora ithuĩ twĩta njamba njethĩ muno haha mothi nĩ waingĩra handũ hega handũ hegie ũrĩa tũrathomithia ona ciana citũ ũrĩa tũracithomithia thaa ici rĩ nĩ tũramateithĩrĩria kũmahe skills iria kana nĩ tũraheo skills iria cingĩtũma mũndũ ateithie thĩinĩ wa mũtũrĩre kana harĩa tũrathoma nĩ ũrĩa mwathi arauga tũrathomithia tũraruta tu academicians mane ati system itũ ĩraruta academicians ti andũ mena practical skills cia ũrĩa mangĩhota gwĩteithia na reke njoke handũ ũtanathiĩ handũ hahana atĩ leadership ĩrĩa twĩnayo ndĩratambũra mbeũ njĩthĩ na mbeũ njĩthĩ nĩ andũ ogĩ andũ mena hinya andũ mena ũhoti mũnene mũno thirikari ya Jubilee in power ũmũthĩ tondũ wa mbeũ njĩthĩ nĩo maramĩkĩrire hau marĩ no warora opportunity iria ciĩho hatirĩ mũndũ mũnini ũhetwo chance ĩrĩa yagĩrĩire ũrĩa mekĩte nĩ atĩ moete click ya andũ makehingĩra handũ macukage mbeũ njĩthĩ handũ ha moe mbeũ njĩthĩ maikare nao mamorie mũngĩenda twĩke atĩa haha na harĩa na hau hangĩ reke ngũrenge mĩario gũkinya reke ngũrie kĩũria hau megũikara system structure ĩrĩa ĩngĩkorwo ho ya gũikara thĩ na andũ ethĩ rĩ tondũ already thĩinĩ wa mbunge rĩ twĩna ambunge rĩu maronekana nĩ andũ ethĩ na nĩ tũkoragwo na ministry ya youth na nĩ tũkoragwo na ministry ici ciĩkuo guothe nginyagia thĩinĩ wa kaunti ciothe iria ciĩ thĩinĩ wa Kenya ni structure ĩrĩkũ megũikara nayo thĩ na njamba njĩthĩ nĩgetha makorwo makĩarĩrĩria maũndũ maya tarĩu nĩ tũĩ atĩ the buck stops with the cabinet secretary thĩinĩ wa ministry tũtirĩ na minister ona ũmwe wĩ under 35 ũrĩa wĩhogeretie gũkorwo hakuhĩ na mbeũ njĩthĩ nĩwe ũyũ State House aroririo kana andũ aya marathiĩ Gold Coast Commonwealth Games nĩ marĩhĩtwo arahenania mbere ya andũ atĩ nĩ marĩhĩtwo nĩo me hau maratũmire mũnene wa bũrũri amenye matirĩhĩtwo rĩu nĩ tũcagũre andũ competent andũ magĩrĩire andũ mena ũigĩrĩrĩku andũ mangĩhota ku address issues ũrĩa kwagĩrĩire nguhe example tondũ twĩnacio nyingĩ ona toguo kũgwetete ũndũ wa chacha nĩ onanĩtie ũhoti ũrĩa mbeũ njĩthĩ mena maũndũ mangĩhota gwĩka maga chance iria ucio tuo wĩra maga chance iria ciagĩrĩire rĩ mũno nĩ gwĩthondekera mbeca na njĩra iria ciothe kũhota eni arĩa angĩ menjire tunnel gũkũ Thika yes arĩa mahetwo chance ta rĩu nĩ ndagweta mũndũ gwĩtwo Keter anominatwo rĩ nona wĩra ũrĩa arutĩte atwarĩte biro parliament ĩtarĩ ona kahinda before atĩ kwĩna charges ici marĩhi maya andũ anini mararĩhio matagĩrĩirwo gũkorwo meho korwo ndanaheo chance ĩyo rĩ ũndũ ta ũcio ndũngĩrekĩka rora wĩra ũrĩa Sakaja arutĩte rĩu ũrĩa tũrauga nĩ atĩ kahinda nĩ gakinyĩte ikarai na ithuĩ thĩ tũmwĩre ũrĩa tũgũtwarithia bũrũri ũyũ tondũ nĩ ithuĩ engine nĩ tũkuĩte andũ kahinda karaihu mũno na rĩu gwĩciria nĩ tũkwendwo tuge atĩ nĩ tũkũiga mũrigo ũyũ thĩ twĩrutĩre wĩra arĩ ithuĩ mwathi nĩ ndĩramenya wĩna mũcemanio nĩ kuona ndagĩka ingĩ ithano cikwaga nĩ critical mũthiora wĩna ndagĩka ingĩ ithano aya twambe tũikĩrie hanini tũcokererie na mũthiora wa reke nguhe chance wambe uge ũhoro angĩkorwo nĩ mathaa maku nĩ mathira nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũka uga ũhoro harĩa kamera namba 3 mũthiki wa meme ngũcia nĩ twaiguanĩra ngũcia tũkwendwo harĩa tũrĩ gũtige kũrora andũ arĩa angĩ twanjie kũrora ũrĩa tũngĩtindĩka andũ arĩa tũcagũrĩte nĩgetha manjie gũcaria mĩeke ya mawĩra handũ ha gũtinda tũkĩaria ũhoro wa marĩhi-rĩ
nĩ twanjie kũcaria njĩra ĩrĩa tũngĩongera mawĩra na nĩ njũĩ wĩna challenge no challenge ĩrĩa wĩnayo nene mũno nĩ kwaria na mũtongoria ũcio cagũrĩte tondũ he maũndũ magĩrĩirwo gwĩkwo matarekwo mangĩhota gũteithia bũrũri ũthiĩ na mbere. Aya nderona ndagĩka iria ithano ngũhetwo tũcoke nacio nĩ ndaumwo nacio tondũ mwathi nĩ ahiũkĩrwo ũhoro bwana Muthiora. Kwĩna ta convention ya county ĩrekĩka rũciũ Friday gũkũ Nairobi. Ingĩenda kũhoya andũ othe a Nairobi and especially mbeũ njĩthĩ mathiĩ kũu forum icio maheane mawoni mao ma ũrĩa mangĩenda county ĩno ĩthiĩ na mbere, na kwĩna devolution conference ĩrekĩka Kakamega. Nĩ tũtige kwĩrorera, let us be active participants. Bũrũri ũyũ nĩ witũ ti wa ng'ania, niwe input yaku ĩgũtũma tuthiĩ na mbere ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩguo. Thank you muno bwana Mwathi. Nĩ wa koroka rũcinĩ bwana Muthiora. Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo mũkĩte haha rũcinĩ tũikarania tukimenyaga bũrũri witũ ũkĩrorete nako na twĩtĩkia atĩrĩrĩ. Average age ya Mũkenya thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ mĩaka 20. Koguo nĩ tuge majority ya andũ arĩa makoragwo me thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ andũ arĩa mena mĩaka 20 na tũngĩaga gũkorwo tũ involved nĩ thĩinĩ wa governance ona thĩinĩ wa siasa ona thĩinĩ wa kũtindĩka atongoria aitũ makorwo magĩtwĩkĩra maũndũ marĩa makorirwo magĩtwĩrĩra tũtigũkorwo tũgĩteithĩka ona njĩra oro yothe.